Nihida rigi tosemani haha na numuda nyamwega tugucokeria ngai ngatho nimba gutu gomithania haha na muthenya wa umuthi tenda kwaririria maundu makoretwo magicungirira ngui no ni mafata muno megie kihiko na ota undu na ihinda riaguo umuthi ni ihinda ria maundu macio na twina mugeni wa mwanya muno thiini wa gibindi gitu ni ekwiyuga na kuria akoragwo na uria ekaga. Thank you. Mr. Eugene Waithera wa Ruben. Ndi mutarani na ndutaga wira o guku Nairobi. Ni wega ni gukorwo ndi thiini wa giikaro giki. Karibu sana Jane. Sana. And wa Ruben. Ruben ni ni muthuri kana ni baba? Ruben ni muthuri. Ah. Ni wega gu clarify. Na niĩ njĩtagwo Frank. Yes. Wa Lilian. Lilian ni mũtumia wakwa. Ti maitũ. Rĩu nĩ wega tũkĩmenya. Nĩ wega kũmenya. Tũ understandani. Nĩguo nĩguo. Tũrarĩrĩria twĩ level ĩrĩkũ. Ĩĩ. Twahe maũndũ ũgĩkĩaria ũrakĩaria na kĩmwana. Nĩguo nĩguo. Kana ũraria na mũirĩtu. Nĩguo. Na ahota gũkĩgweta ũndũ ĩĩ. Ĩĩ. Atigage ũguo ndirĩ ndaigua. Ĩĩ. Nĩguo nĩguo. Rĩu kuga wĩna experience. Ĩĩ. Kana ũmenyo wa. Kĩrĩa tũrarĩrĩria. Nĩguo nĩguo. Nĩguo nĩguo. Rĩu kĩhiko nĩ kĩĩ? Kĩhiko nĩ ũndũ wa andũ erĩ gũkorwo magĩũka hamwe. Na mendanĩte of course wendo ũkoragwo nĩguo kĩambĩrĩria kĩa kĩhiko andũ erĩ mendanĩte makanyitana na makaiguithanĩria atĩ nĩ tũgũikarania hamwe kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩhiko na tondũ rĩu nĩ hagĩũkaga andũ angĩ magagĩikarania rĩ ta rĩu taya mathomaga hamwe na me hostel no ũkore hostel ĩmwe rumu ĩyo ĩna mwanake na mũirĩtu na nĩ maikarania kĩu no tũgĩte kĩhiko ndĩrenda tũthiĩ deeper no twage gũgĩta kĩhiko no tugite ni maratarania you know ni ndugu mari na ni maraikarania kihiko gicokaga ikagia na undu wa gukora ti ni mwagia ciana hamwe mwi na meciria mamwe magwaka muci mwe hamwe kogwo okoro ni maundu ma ku invest mura invest hamwe kogwo muri thini wa kihiko he maundu mwikaga maingaingi gukirarira mwi ndugu ine now ni nyende tugie na kumenya ni maundu mari ku mundu aroraga hindi iria arenda kuingira thiini wa kihiko well maundu ni maingi makurora no nginya wethe waigego riaku na rĩu waigego riaku ni utwenda kumenya ati ukumumenya ati thank you koguo ni uroraga maundu hihi mutarainĩ atĩa you know interest cianyu kana ni ihanaine tondu gutingikorwo kuri na ati ni murenda gukorwo muri na ndugu kana mwi kihiko-ini no riu miciri yanyu ndihanaine koguo first and foremost ni getha mutuike ni mukuhikania kana ni mugũikarania mwambe mukorwo mwi ndugu koguo mwi na maundu mwi na muhamwe you know hena maundu mureka mwi na a common goal hena maundu mureka mahanaine koguo ugakora ni nyendete guthie njao nawe ni wendete guthie gucera nja ugakora ni no nyende guthie kuona nyamu cia githaka ni tuguthie tukone hamwe you know no nginya mukorwo mwi na goal koguo ukirora mundu waigego riaku ri ni uramba ningi ramenya riu turauga kihiko no nginya kiambiririe na wendo koguo ni nginya mundu ucio ukorwo ni umwendete koguo ni umwendete ngoro yaku ni umwendete nake ni arakwenda tondu hari kwendwo na hari kwendana you know koguo no nginya mukorwo inyue riri you have a mutual understanding or rather ni mwina maundu murena na ni tubati uko tukimeka na njira ino koguo hari kwendwo na he kwendana okay number 2 urure hi no gikoro wi wa fata muno bado ni gucuthiriria atiri ndi maundu maya hi tungenda gwika hamwe ri ni turaiguithania ati ni tugwika undu umwe koguo na muiguanire kuhikania itondu hena mundu ungikwira asa nyi ndirari ndi kuhika tha ici kana ndirari ndi kuhikania no tondu hi ni hagia na aspect ya gukoro ni ringi ni hagia mwana ri ugakora andu ni mahikanithie ona matekwendaga koguo no nginya muiguanire tu maundu tukuhikania ri na tugeka uhikire na koni uhiki akono wa mabebe ini mumenya karia mukagerera you know na ruta ni tura deal na generation ino yani ya ndo ethi marasemania college makaji urata yes ugakoraga riu ha horo igaigego ri mwe ri ni magire na interest cia na ine movie ria wendete ni onyendete irio iria wendete ni cio nyendete no tuikaranie ikoro ni ukendete kiria nyendete ũgakoraga andũ acio maikarania nĩ ũndũ wa same interest no matinamba gũ cultivate wendo ĩkũrĩmĩra wendo nĩkĩo njugire interest igũka namba igĩrĩ koguo wendo nĩguo ultimate mwambe mwendane
muiguane na ngorobe muigwe na ngoro na ke kuigwe na ngoro nigetha haria muri ambiriria ri maundu maya mangimoka ma folate into place tondu riu mundu ukuhikia mundu renda nake akuhikire tondu ni arakwenda kuguo gakora atiri maundu maya mangire ona you know the things fall in place chuka ikigwa haria hagireide yes you know no to yorie what do you look for in a person nigetha uge nima uyu aiga gori yako well there are many things ukorwo kirora he mudu one muratwarana atia in terms of onakoni mugikiaria ri ria mwina ka discussion ri mudu ucio ni aragothikiriria we ni uramuthikiriria ucio ni undu mwi no ungikora hi mudu muraraniria aiguru nake uri ungiari iguru mutingeiguana ko that tells you relationship we ni kufatara gutuika work tone na baigire cia kurora hi ati niki hi kana no menye mudu uyu kana ni tuiguanite ni kurora otoguo tukugite niki interest yanyu muri nakio muri inyweri niki kimukenagia muri inyweri that is number 2 then mwina focus imwe is your goal the same you know kiria murarorera muturireini wanyu ri ni undu umwe you know they ni hego kama undu maingi muno mufati uko mukirora muri inyweri you know ucuthiririe wewe mwana keri muiritu uyu ri ndimwendete nake ni anyendete that is one you know compatibility tukimetana githungu no nginya mukorwo mwi compatible no nginya muhanane maundu maya na maria mangi like tuge mwi page imwe mwisiririe ni umwe mwisiririe exactly focus ni imwe religion well depending I can debate about if you would want to marry from a different religion na ni umwedete na maybe the goals are the same na we ni we urenda you know turatwara undu tukaucokia o we ni ati urenda ungigwa hi mundu ucio na danona ona ni nyonete na counseling andu magiuka ukaigwa uyu ni muithiramu ni muthuri wakwa na mutumia nake ni Christian kana magako mari the same denomination if they are akoneta Christians but they belong to different you know denominations believes this year makanitha matiganete exactly wakoro mwene wa Catholic uri ngi ni wa PCA I ko ni maiguana na ndungigirireria mahikani okay now is it a must kana no ginya kana no muhaka gwikwo hiki wa kanitha nigetha kihiko gitike kihiko well depending now we take your ado he ado ma prefer makauga ni ndingithie kwa mundu itekete ohiki kana uge nake agakorwa ati culture yao ni itikagirio na no muikaranie mutekete ohiki wa kanitha so here harare he horo wa belief systems I call you a Christian na rege you know religion yako kana meshiriria ya kanitha kanyu kana kuria muthiaga kuthoma karetikiria muhikanie na kanitha it is okay ohiki wa kanitha it is still okay angikorwo no opt guthie kuhikania you know the cultural way muthie mumenyane aciari na kina muhikanie that is also a marriage because marriage ni andu aria eri maiguanite na makaiguanira ati tukwenda guikarania now nigukoragwo na situation ingi ciragireria riu hikito cio wa kanitha wikike taru resources finances no ikoro iguderu na hii mwetu ni kwendaga mwanake darahota andu acio ungi ma advice atia ni wega kurora hihi kiria mwina kio sometimes ona ohiki ona ti expensive ndanaigua mahinda maingi ukaigua angikorwo aciari ni mathie ni metikira koguo ringi ona nduri mbeca nyingi ukuinka in terms of guthie ku appreciate kwa mwiretu ugacoka ugakora ona ringi kiria kirabatarania kanitha-ini ri ni tu muthie tu na murugamiriri wanyu na uria kumunyitithania koguo ona no mwike ohiki wa andu atano peke yake you know that is what is called a marriage not necessarily even going to church ona no muthie kwa you know registrar of marriages na moheo certificate angikorwo kiu no kio kiundu kiria mwina kio kana mufatarithio nikio aciari nao tondu ni ukoraga kwina aciari maratindirira ciana ciao nigetha muingire kihiko-ini gwitu twikaga uu ita riu uhoro ucio wa uhiki na no nginya ukorwo wa kiharo na wa kanitha ugakoraga na mucere andu ni mendete mucere muno hao kinya hau ri aciari ukumera atia nigetha matigakoragwo mena a must to do makareka ciana ciike kuringana na situation na ability ya iho ni wega by the way aciari gukorwo muciari wina muiretu na muciari wina mwanake ni wega gukorwo wiho kuma support angikorwo kwina resources ciretikiria mathi meke ohiki wa kiharo ri andu marie mucere ri well and good angikorwo hihi ni meririte mucii na ni meririte kuhikania mwanake waku ni ririte kuhikania na mwiritu waku ni ririte kuhika hatiri bata wa kumekirira mihinga
marathime ta muciari na indo imoko wana mathima thukumari ni magoka hi magikurehere kanyamuna you know jabaji thera go dinyakago dinyakago nego nego ekwe idege ire kwe idereme ithie ireme indo imoko eni now kwina ni wakora especially the wado ya ethi ni maratengerera make decision kana uikarania hihi ni undu wa thuti cia mwire kana gutindikwo ni mici ni aciari and all that what do you tell them how much time wagiro ni gutake kuma kumenyana na mundu dating courtship nya mukinye ni kihiko ndikwenda gukorwo ndina a specific time tondu no tuge miaka iri ikorwo miaka iri ti enough tuge mwaka omwe ukorwo mwaka omwe ti enough ona tuge miaka ikumi ne kure tari enough because every day uthiaga githomaga mundu waku ta ona no wikore wiki hiko ino hikite miaka 20 miaka 25 na hihi hari undu utari wamenya wanjira Lilian ni mutumia waku he undu hihi utari wamenya wa Lilian despite miaka ira muikaranitie nayo koguo ri ingenda kuga atiriri mundu angeigua fiu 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 ni amenya mundu wake ri ni mathie magaikaranie tondu twahota kuga miaka ikumi tuge miaka 20 ikorwo na timeiganu you know kwaguo ri angikorwo hi no ni mwamenyana na mundu na kahinda karia muikarania mwamenyana in terms of courtship na ki uigwe ri no you know no amenya information ile ugenda gukorwo kimenya ri no muhikanie nigo thank you tureda kuthie short break yes to kunde girathi ya tumai twacokereria ri hena challenges tuonaga cia thiini wa kihiko niguo riu ni twaima haria ha kumenyana na nani twamenya riu ni twahikania riu twi kihiko-ini challenges iria tukoranaga nacio nicio tukwariria next when you come back thank you.